Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Nĩngwenda na gĩtĩo gĩkĩ nyorie praise team ya kanitha witũ wa Junda. Tũine rwĩmbo rũmwe tũrũgame na igũrũ tũkũina rwĩmbo rũmwe tũhoreire nĩgetha tũhoe tũkorwo twarĩkia maũndũ maigana ũna haha. Tuone mwĩrĩ tũmũtũke kũrĩa matu tũkahurũkie maitũ witũ. Koguo na gĩtĩo kĩnene praise team rwĩmbo rũhoreru ibungo igĩrĩ nĩgetha tũkorwo twarĩkia kũbanga maũndũ macio mangĩ na andũ a kamera. Ikana megũikara mwena ũmwe etiguoi na Ngai witũ nĩ akũmũrathima gũkũ praise team. Asante. Pastor Dorcas. Yes. Sisi wana wako. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako Bwana, angalia. Angalia Bwana. Sisi wateule wako tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Jehova. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Sisi wana tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Sisi wateule wako tuko mbele zako, angalia. Angalia Bwana. Tumekuja mbele zako Mungu wetu, angalia. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia Masia. Angalia Bwana. Angalia. Angalia Bwana. Angalia. Angalia tu angalia. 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 Gĩtĩo kĩnene Reverend Kimunyi nĩngwenda gũka nĩgetha tũhoere na Ngai agũkũrathime. Ngwenda tũrũgamĩte oro ũguo warie kiugo igũrũ rĩa apostle tũtanahoerwo rĩrĩa Mwathani amwe hinya. Ngwenda ũinamie ũthiũ waku warie kiugo kĩmwe tu. Nĩnjũĩ mũthuri ũyũ nĩakoretwo agereire mahinda maritũ. Ndĩ mũira wa mahinda macio. Maũndũ maingĩ marĩa agereire ngoretwo ndĩho. No nĩngwĩtĩkia Ngai atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre wake. Maũndũ make nĩ megũcenjia kuma ũmũthĩ.
nĩ njĩtĩkĩtie mũno atĩ nĩ kũrĩ hinya koragwo ho rĩrĩa mũndũ egwĩtĩria mũndũ ũcio ũngĩ hinya, na maũndũ macio mothe mũrahoya mangĩringana na tha. Mwathani nĩ akũiguĩra mũrũithe witũ tha na amũhe kĩambĩrĩria kĩerũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũtĩa mũno kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgũkwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũrĩa tũkwendete, ona no twĩ meciria marĩa tũciragia nĩ meciria mega. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe we ũrĩ o mwega na meciria maku marĩa watwĩciria nĩ meciria mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno ya mũico ya mũciari ũyũ. Tũkwenda gũgũthaitha nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai mĩbango-inĩ yothe kuma ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Na nĩ tũgũgũthaitha Mwathani mwega wĩtĩkĩre kũhe apostle na family yao hinya. Nĩ tũĩ ti hahũthũ, no Mwathani ũrĩ o mwega na no ũkũmeka wega. Kĩrĩa tũgũgũthaitha Mwathani mwega nĩ ũtũme ruo rũrũ rũtuĩke rwa mũthia, ũtũme maithori maya matuĩke ma mũthia, hingũra chapter njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Wewe rwagia irĩkanĩro Mwathani mwerũhĩrie, tũma Mwathani ndakanarĩre rĩngĩ. We ũgarũraga maithori magatuĩka gĩkeno, mũgarũrĩre Mwathani, no mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tũgũgũthaitha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma mahinda maya, thabarĩ itũ yothe na nginya tũrĩrĩkie igongona rĩrĩ. Twakaba thabarĩ ciothe na thakame ya mũrũguo, tũthiĩ na tũcoke twĩna thayũ. Maroho mothe marĩa merĩhagĩria nĩ twamakũma, nĩ twamakiria nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Twetiganĩire moko-inĩ maku Ngai mwega, ũtũtongorie nĩ tondũ we ũtongoragia na ũgakinyia kuma ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Mwathani mwega, twakaba anka yothe na hinya wa thakame ya mũrũguo. Twagũthiĩ twakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Gũtũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩakwa nĩngamũgiria maithori, mũtigacoka kũrĩra, ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũhiki agereire mũthuriwe. Arĩ na ũkengi mũnene, gũtũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũre mũrĩakwa nĩngamũgiria maithori, mũtigacoka kũrĩra, ndonire Jerusalemu ĩrĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe. Arĩ na ũkengi mũnene. Asante. Mũthenya nĩ mũthenya wa magegania, tondũ tũretĩkia na wĩtĩkio ũmwe
ati kiambiriria kia muturire mweru wa apostle ni umuthi. Na ningwitikia muno na ningwendaga kwaria ciugo icio rucini ruru kwire. Ndimwe twi kuria India ni twandirire muno tuko mwe ni tondu wa muthenya wa umuthi. Na nderaga mwathani ni ukareka muthenya ta uyu ukinyanire. Nigetha na muoyo wa mutumia uyu wi haha uhuruke. Umuthi twathie gwethera maitu kihuruko. Na nĩ tũĩ kuma mũthĩ rĩu nĩ akũhurũka. Na tondũ nake Ngai witũ no arĩa me muoyo nĩ tũgwĩtĩkia atĩ nĩ akũhe apostle kĩambĩrĩria kĩerũ. Na tondũ naguo ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo. Tũtikũmaka nĩ ũndũ wa ruo. Tondũ angĩkorwo ruo rũrũ rũgũciara ũthamaki ĩtĩkĩrai tũrũigue. Ngwenda kũmũthaitha mwĩtĩkĩre tũgayane ruo rũrũ. Mũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa twĩtĩkagĩria mũndũ wothe arĩre. Tondũ nĩ ũthamaki ũraciarwo. Na ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire kĩ? No nĩ kwenda kũmwĩra o kiugo gĩkĩ kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ruo rwagayanwo nĩ rũnyihaga. Ũmũthĩ tũkire kũgayana ruo rwa apostle. Tondũ na kĩeha rĩrĩa kĩgayanĩtwo nĩ kũnyiha kĩnyihaga. Nakĩo gĩkeno rĩrĩa kĩgayanĩtwo nĩ kuongerereka kĩongererekaga. Ũmũthĩ twoka kũgayana kĩeha gĩaku nĩ twĩna wĩtĩkia atĩ nĩ gĩkũnyiha. Tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ haha. Tondũ twauma haha twathiĩ kũrĩa matu. Na twabanga ũrĩa tũkuona mwĩrĩ haha. Ega te haha aikare thĩ. Twabanga ũrĩa tũkuona mwĩrĩ haha. Tũkuma ũguo mũndũ agathiĩ ngari-inĩ ĩrĩa auma athiĩ nayo. No nyende kũmenya kana hena mũndũ ũtarĩ na ngari hihi. Nigetha hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩ nake wĩna ngari ateithio ũcio ũtarĩ ũmũthĩ nigetha tũtigĩrĩre ithuothe nĩ twakinya matu. Harĩa tũrathiĩ kũhurũkia maitũ nĩ habange wega. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega. Archbishop Frederick Wang'ombe onake na atungatĩri aitũ. Nĩ njũĩ ona Archbishop aikũrũkĩte oro ũguo nĩgetha tũthiĩ tũhurũkie maitũ. Tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ haha. Maũndũ macio mangĩ mothe nĩ tũgũthiĩ kũmarĩria kũrĩa kĩanda. Nĩtiguo ĩ. Koguo mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo. Njuge twauma haha. Harĩa tũrĩrũgama hanini na no ndagĩka ithano nĩgetha tũkorwo tuoete msafara twĩ hamwe tondũ in fact kuma Thĩka nginya Matu nĩ less than 40 minutes. Kuma harĩa Thĩka tondũ tũrĩikũrũka na bara ya Garissa Road. Na tondũ na harĩa tũraingĩra ti hanene. Koguo ngwĩciragia tũngĩikũrũka twĩ ũndũ ũmwe noguo wega. Kana itiguo nĩgetha tũtigathiĩ kũgĩe na andũ mekũra njĩra. No tondũ nĩ itũra tũtarĩ twarĩthiĩ. Aingĩ aitũ tũtathiĩte maita maingĩ. Koguo ngwendaga twakinya harĩa Gatitũ tũgwetanĩrĩra o ndagĩka ithatũ tu. Tuona majority nĩ makinya tũikũrũke. Koguo nĩ wega. Koguo na gĩtĩo gĩkĩ ndĩreciria tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ no kũhoera thabarĩ na ũrĩa ũgũtũteithia na wĩra ũcio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Kamori. Ngai tũhoe. Nĩ tũkwendaga gũgũtĩĩa Mwathani twendaga waku no tuge waku we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Twagũthaitha Mwathani ũngĩtĩkĩra ũkĩgĩa hamwe na ithuĩ no tũhe araika aku na nĩgetha matũikarie. Na rĩu Mwathani kumagia kĩambĩrĩria gĩkĩ twambĩrĩria twakũhe twetha cia rũgendo. Tũngĩthiĩ na tũkinye no tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku. Rĩu nyingĩ igongona rĩa mũthenya wa mũthĩ twarĩana na moko-inĩ maku na ndungata yaku Archbishop witũ akĩrĩruta Mwathani wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra. Rĩu nyingĩ rĩongerere bamĩrĩ ĩno hinya no mahe mũtũrĩre ũngĩ mwega. Rĩu Mwathani twahoya ũtũhe thabarĩ na rĩrĩa tũrĩrĩkĩre no tũrigane tũkuonete na rĩu ikarani hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa Jesũ tũhona twetĩkia. Amen. Ndĩreciria rĩu nĩ rĩakinya ihinda ritũ rĩa kuona mwĩrĩ. Na nĩ ngwenda kũheana kiugo kĩmwe tu. Mwĩrĩ nĩ ũgũka haha kĩo ũrehwo. Mwĩrĩ ũrĩa tũramba kuona thaa ici kang'ethe ndagĩka o ĩmwe. Nĩ ngwenda ndĩmwĩre mũtumia ũyũ nĩ mũĩ ahurũkĩtio 2021 na tũkwenda gũcokeria ona thibitarĩ ũyũ witũ wa KU referral ngatho tondũ nĩ matũthondekeire mwĩrĩ wa maitũ mũno nĩ ndawona.
koguo uria ukuona we wiganire orogo na wandu wa bica andu a kamera umuthi ni kumuthaitha tutikonanie mwiri etigui dekei kuhona kwa apostle kuhone biu handu haru cia gathie kwirorera mitandao agakoraga mwiri wa mamu wao wiko getigui na no kumwihoya koguo na gitio kinene tondu uria guikaire Lazaro umuthi mreka twike uguo na Ngai ni akumrathima koguo tutuhe umwe wa mitu koguo no kuhingura tukuhingura gacira haria ndenda reke mambe message ya video no mumeherera mwena uyu koguo tukwambiriria tukurithia na family ni tuthia aria mena hinya wa kuona mwiri no guo tugwika akorwo mutire na hinya mutwetikire tuhinge riu tuonie family tuhinge tuthie tukahurukia maitu tutigairie hanini tuthie gwitu kuria mwathani athire guthondeka matine tugathara no ni araika makigocaga ritwa ria mwathani nao makiugaga uthera mutheru mwega muhonokia wa kirindi nao mena nguo njeru na makindo ni makira utorania wa mwathani matuine tugathara no ni araika makigocaga ritwa ria mwathani nao makiugaga uthera wi mutheru wi mwega muhonokia wa kirindi nakwa kuigoro tigakorwo riũa tondu Jesu niwe ũgatuĩka ũtheri matu-inĩ tũgathara no nĩ araika makigocaga rĩtwa rĩa mwathani nao makiugaga ũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ tondu Johana nĩonirio kĩrĩndĩ kiumĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ matu-inĩ tũgathara no nĩ araika makigocaga rĩtwa rĩa mwathani nao makiugaga ũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ tũkaina na cigamba na cierubi na tũgekĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ matu-inĩ tũgathara no nĩ araika makigocaga rĩtwa rĩa mwathani nao makiugaga ũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nao mena nguo njerũ na makindo ni makĩra ũtorania wa mwathani matu-inĩ tũgathara no nĩ araika makigocaga rĩtwa rĩa mwathani nao makiugaga ũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ tũkaina na cigamba na cierubi na tũgekĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ matu-inĩ tũgathara no nĩ araika makigocaga rĩtwa rĩa mwathani nao makiugaga ũthera wĩ mũtheru wĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ nao mena nguo njerũ na makindo ni makĩra ũtorania wa mwathani matu-inĩ tũgathara no nĩ araika makigocaga rĩtwa rĩa mwathani nao makiugaga ũthera wĩ mũtheru
mwega muhonokia wa kĩrĩndĩ. Na guoko igũrũ gũtigakorwo riũa tondũ Jesũ nĩwe watuĩka ũtheri. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani, nao makiugaga ũtherawe mũtheru nĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Ĩni tondũ Johana nĩonirio kĩrĩndĩ gĩkiumĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani, nao makiugaga ũtherawe mũtheru nĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Nao mena nguo njerũ na makĩndũ ĩni makĩrahotorania wa Mwathani. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani, nao makiugaga ũtherawe mũtheru nĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Ĩni tondũ Johana nĩonirio kĩrĩndĩ kiumĩte matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani, nao makiugaga ũtherawe mũtheru nĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Ithuĩ tũkaina na cigamba na serufi atũgĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe itũ. Matu-inĩ twathano nĩ araika makĩgocaga rĩĩtwa rĩa Mwathani, nao makiugaga ũtherawe mũtheru nĩ mwega mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda iko irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe no wewe. Amũro naguo nĩwe weire, nĩwe ũgiragia ngwe ũkĩtheria hinya waku ndingĩtindaga thakame. Mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ matingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no ndĩrakũra tũmage